Nĩ rũgambi rwa mwanya rũĩ kũmenyithia ũrĩ ngengecũ-inĩ cia ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Yambĩrĩirie ĩrĩ kĩroto gĩgĩtuĩka kĩoneki, nakuo gũkinyanĩra gwa kĩoneki gũgĩkuua bũrũri wa Gĩkũyũ ta mbathi. Ceceni hakuhĩ nawe ĩkĩrũma nyambo kũgerera mĩũgithi ya gũcemania na athikĩrĩria matũra, ĩgĩtuga, ĩgĩtanaha, na mũno ĩgĩgĩkũra ĩkĩendagwo nĩ kanini na kanene. Tabarĩra citũ na nĩkĩo tũtũrĩte twĩ namba ĩmwe nĩ ũndũ wa kũrora mũthikĩrĩria arabatara kĩ. Ũndũ ũmwe warĩ ihiga rĩa koine ceceni ya Inooro FM ĩkĩambĩrĩria warĩ kũmĩambĩra mũthingi wa Ũkristiano na kũiga Ngai mbere rũgendo-inĩ rwa ceceni ĩno. Kĩo kĩa Ngai nĩkĩo kĩhumo kĩa Inooro tondũ matingĩka ũndũ ona atĩa. Ũgatonya studio ũkaigua reke tũhoe. Muoroto wa umemerekia wa Inooro FM ũkoretwo ũrĩ ũmwe. Tũkoretwo tũgĩthiĩ nginya macinani, timu ĩrĩa itaiguĩkanaga, timu andũ arĩa manerirĩria gũkorwo makĩguĩkana makĩgwetwo rĩngĩ marathakire na kuo icagi-inĩ, nĩ ndĩmaheaga kanya kau. Tabarĩra imwe iria Inooro ĩkoretwo ĩkĩrehe kana Inooro ĩrehaga, onawe ũkenda gũkorwo ũkĩmatch kana ũgĩka tabarĩra njegega. Ithende tũrakũngũĩra mĩaka 15 tũkerĩra mũthikĩrĩria witũ atĩ twĩna maingĩ mega menjĩra mokĩte tũgũthiĩ na mbere tũgũkũnengagĩrĩria. Kambuni cia ũthuthuria cionanĩtie Inooro FM nĩyo ceceni ya rũthiomi rwa Gĩkũyũ ĩrĩa yendetwo mũno. Nĩtũkoretwo tũkĩhotana ngoga itiganĩte na mĩeri 3 ũguo mĩhĩtũku nĩ Inooro nĩrĩrehotanĩire ngoga cia Kuza Broadcasting Awards. Na ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania mũno nĩ atĩ station iria ciothe ciaragia rũthiomi cia kĩmerera no Inooro yehotanĩire. Tiga ceceni ya Inooro FM, kambuni ya Royal Media Services no yo nyene ceceni ya Inooro TV, Citizen TV, Viusasa na ceceni ingĩ 13. Nĩ mĩaka 15 ya umemerekia wĩkũranĩire wa Inooro FM. Miaka 15 ya ngwatanĩro nũmu yohanĩtio na muoroto ũmwe, gũtigĩrĩra nĩ twakũmenyithia, twagũcanjamũra na twakũhe ndeto nginyanĩru ciĩna ũguni kũrĩ we. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo wa Mĩthayo Kĩmani wa Maina.